Ngai araiga atiriri kinya tukagia na mahoya mauria Ngai augite na nikio ndirathaitha muthamaki witu utanehera thirikari-ini nguguthaitha ringi na ringi na Ngai atigirire mugambo uyu no awigua ndugetikire guthii utaiguite mugambo wa Ngai uria urauga. Ndienda kumwira atiriri ithui agikuyu ni inyu munogetio ni muthamaki mugikuyu na munyite gicigo ciakwa wega tu kuria mukinya nyonaga magicokia magicomment hau ngona uyu ona ndaranyita niki aracoka apaga kwiyuria ndauga uguo niki ndeto ciothe time ni inyu munogetio ni muthamaki mugikuyu no Ngai araiga atiriri ndanogetio ni muthamaki mugikuyu mutikareke Ngai atuherithie makiria ya miaka 10 makiria ya miaka 20 makiria ya miaka 30 to nie ni ndirona twaga kuhoya haria twerekeire kwina kiriro gigukorwo kuo na gigutura na mutie guthikiriria ateti muno thikiriria mugambo wa Ngai. So mwirori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uratwirorera na haria hothe uratwamukira withi yothe na muno makiria guku Kenya ona nja wa bururi kuria Gulf na diaspora. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gutwenda ona gutwirораgira mahinda mothe, ngatho nyingi muno makiria. Na by the way no wega ugitwirorera uka make sure ni subscribe ite ona tha ici no nyende wambe confirm how the can you subscribe ite tondu ni ugwati muno ukorwo twirораgira no ndumenyaga nyamu kau kangitwikira gakega gakoragwo ha kugwo how the handikitwo subscribe na ndemwa ndune hihinya ho na nigetha uhoro ucio korwo ri mwega na ukihinya notification bell nigetha hingo cio twikira kaundu nikaragukinyira on time. Twina mutandao mweru turahingurire ni undu wa movies eretwo Barothi Movies Channel. Twina movie nene muno makiria na thaka na ina maundu maingi muno mekuhutia thiini wa society iria tuko tukirekereria anytime from now kana before all by August kana before August tuko tukirekereria movie ya mbere thiini wa channel weyo. Movie nene yaktitwo ni actors makiria ma 40 movies nene ina maundu megie revenge kidnap na do ina maundu maingi muno makiria mega megukenia netha akitwo ni athakie mana korwo ta hindi haya gemana korwo maisha magic agezora gemaria na tabare iria ingi ciothe wendete nginya Selina ni ukora kuri athaki meku makoretwo thiini wa mithako ni amwe aria twina thiini wa The Maids niguo movie twiretwo kugo gwenda wingire YouTube wona wingira YouTube uthie wethe Barothi Movies Channel. Barothi Movies Channel, subscribe no hit notification bell nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria makamukira movie ino maria mbere na of course turorete kurekereria trailer koguo ni wega wingire ku wibangage tene tene. That's good. Na umuthi ndina mugeni wa mwanya muno makiria na nijo ni umwendete tagwo Reverend Maina wa OTC hari maundu gukorwo agicira na hani hari ndimwiraga muhunjia abo wikare kandoi weo marie ni haria mwisho ndio kandikiririe maundu mariku makwa thu ni kuri makwa ni mari mamuhunjia na ni kuri maria Ngai akoragwo muhete na koguo nikio wonaga ndaingira ngacoka ngecembia ugatigwo na mchungaji akiheana uhoro ucio toria Ngai amwathite na ningwira maundu maya meri na ndijui muhunjia nitikanagiria nani ni kuri muregi wa ndumiriri na ni kuri mwitikiri wa ndumiriri koguo wina choice ya gucagura mwana uria kwenda guikara nduringagiririo ona na bia tene moka akaria kiugo wenda kurumirira uga ndukurumirira ni itua riaku koguo we bata ni wiki atia ni uthikiririe itana karibisha ndungata ya Ngai reke njike gitangatho kimwe tu na gitangatho giki ni kia toburoti tutigarite mugwanja twi haria mwena wa Malindi ndagika 30 kuma Malindi ni ukuhetoka tauni ya Marereni wahetoka tauni ya Marereni hau mbere ni gukora project iretwo Amana Gardens ni courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited kuria director ni mundu gwitwo Fred Kahora tutigitie toburoti mugwanja peke yake only 7 iria turendia 300,000 deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 3 thogora ũcio ni inclusive of title deed na broti ciana title mũgũnda ũyũ ũkomeire highway ĩno yumĩte Malindi ĩgathiĩ Lamu ũririkane kuma Malindi gũthiĩ Lamu nĩ mathaa 8 ũguo ndũgecitwe hakuhĩ na Lamu. In fact we are 30 minutes from Malindi town wahĩtũka iganda cia cumbĩ tũrĩ o hau mbere broti ni cia size ya 50 by 100 fara ni ndeme maũndũ mothe na no igwo komeire highway haha highway ni ho maĩ magerete ni ho thitima igerete within area no kwina macukuru makiria ya 5
neighbors mekumakite na mararima ungithiururuka wothe ni ukuona andu aingi marimite mbembe ona neighbor itu arimite mbembe uri ungi akarima meloni koguo akorwo ni ukwenda care nyatundie na mugunda ungi marindi ndatigia riu we no gwibanga haha wibange tene na igwe ndi mugunda ungi ndatigia marindi koguo gaka niko ka mwisho ndiraneana gatigarite broti mugwanja deposit 350 icingi uri kahora kwa ihinda ria mieri 3 uhoro ucio korwo uri mwega hawithi hega uka inbox guikiria mafutu mugwanja woe 0798 008 008 0798 008 itigarite broti mugwanja ungi akunyita hurira kahora 0729 830 822 0729 830 orocio korwo ri mwega na ngatho nyingi muno niwe wigithagia na ithui na we twendete ona we tuthikagiriria tukiaria maundu maya mothe ni tuyo tuthikagiriria ni gutwenda na uhoro ucio gakorwo uri mwega na to turakihura mbica kwina package a very special package irikuo ya graduation to tukihinda kia graduation turarihia ngiri mugwanja mbica 15 na ndukariganirwo ni tuwikaga coverage yothe cia video na mbica on a live stream na riu ningi ni urakimenya turambiriria kuoya nyimbo na nituroya nginya na drone koguo ko wi muini ni mweke waku gwibanga na ithui tutirarihia goro twina package ya na ihenya muno makiria andu a mbere na twina offer kuri andu a mbere 20 oya namba no 0718 4433 0718 4433 wacici to cia social estate gate C house number 377 na ugiuka ne gutukora orocio korore mwega thutha wa Shujaa Mall orocio korore mwega. So karibu sana Reverend Maina wa OTC riu ni reke ngutige ni getho he andu horo ni getha wa kuigua uigue wa kuregege atia akorega rege no Ngai ndaringagiriria mundu horo ndaringanagiriria undu ni akuheta free will agwika uria ukwenda niguo koguo ni ngugutiga ni getha mahe ndumiriri niguo thank you so much thank you muno juge Ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega na ngagikena muno ni tondu wa guka mitambo-ini ino ya baruthi wa thayo oro ringi ngakena muno tondu mitambo miega mitambo ina Ngai mitambo yendete tuheanire ndumiriri guku kiugo kia Ngai na maundu maingi koguo ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu wa kunjita ringi ngacokia ngatho oro ringi ni tondu wa we mwiroreri ukoragwo ugitwirorera na guthikiriria na ngakena niwe uthikagiriria ndumiriri kinya karika to ni kuri mundu uthikagiriria kianjia no ngiagathikiriria kirika mundu ucio akaga utauku wondu uria ukuheanaga koguo ni wega wathikiriria na watigirira ni warikiriria nigetha ukamenya uria Ngai arauga ndaguo guo tondu ni kuri na andu aingi muno makoretwo makiuria tugwika atia ukaigua ungi haria oriria ukona mundu ucio ndeguthikiriria uhoro ucio wothe na riu tondu ni ndoka nigetha ningi ngwire uria Ngai ekite tondu ni tuonete hinya wa Ngai na tukona wega wake kuhitukira mitambo ino ndumiriri ino ni koretwe thiete muno uguonete Reverend Maina wa OTC agitu haha akaheana ndumiriri ino ni thiete muno na ngona andu aingi ni macenjetie muno na muno ni kinya ahunjia aingi muno akuria Nyeri marurunganite na makanjita kuria kundu gugwito Nyeri kuria Mount Kenya kirima kiria kia Mount Kenya na Ngai agikimariria ati kwina undu wi thiini wako marenda thie ngamahe ngamere uria Ngai augite na ngithingiariria andu acio no Ngai ni amerite nigetha metike ati ndumiriri iyo ni yama na ndumiriri ile ukoretwo ikiaria bururi ni yama ni merito ndakinya kuo ni gukagia na mbura nene muno na ngithie ndakinya kirima-ini kiu ni kurire mbura nene muno mbura iria gwicira na meroreire page yakwa ni muonirie uhoro ucio twakinya kuo na mutungatiri Kimani ni kurire mbura nene muno na marurume makigia maingi muno mbura iria yaurire acio angi othe makiheha na nie ndiahehire na yarikia kura ri twarikia uria Ngai endaga ri na ndarikia mahoya toria merito njikeri no riua riarire na nikio wonaga kuria guothe turathi mahoya Nyeri Meru nako andu a Nyeri ahunjia Nyeri nio manyitire makinjira Reverend Maina ni twetikia uria Ngai atwirite tugwethe ni twetikia ni uhoro wa ma
tondu Ngai ni atwirite ni tugetikia na gitumi giki na ni tuonire koguo gakwira iguru ni kuri Ngai na ngatia muno atungatiri a kundu gwitwo Nyeri tondu uguo tukoretwo tunyitanite na inyue kwirutira indo cianyu mukerihira ngari tutegweterera toria kugite ahunjia aingi ati ono ngimeta mahoya muthie kundu no kinya mbia kurie mekuriho no ukureko mahoya nyundu wao nikio onagwo na ahunjia aingi a Nairobi kuria ahunjagiria aingi tutikoragwo nao na batingiuka tondu aingi ni uthio ugakora mundu ucio utangimwira ni ukumuhe kindu ndangitikia na riria ngunia icio turaguraga ni mwina uira ati inyue ni nyumwagurire ngunia riu meciragia ngunia agimeciragia ngunia icio kana maundu mau twikaga no guo ringi tuthia ngari ciumanite thutha hena muheshimiwa muna ati urutite kigina nigetha twike undu hatikoragwo na hatire mundu ona umwe uri woko gatuhe kindu ithuĩ ni kwirutira twirutagira ona angi magakomba nigetha tuhingie ndumiriri ya Ngai tutware ndumiriri ya Ngai uria yugite nigetha ituike ya guteithia bururi koguo ni wega njokeria andu acio tondu ndikiguite uguo 1 2 3 mumenye ithuĩ ni kwirutira twirutagira na agikorwo atungatiri a Nairobi na kuria kungi agikorwo tutikwirutira turugame ithenya-ini bururi witu kwina thina koguo ni wega ndu ucio menye ithuĩ ni kwirutira no menye ithuĩ ni mugambo wa Ngai uria Ngai anjariirie na aria Ngai athurire akiona ari wega andu aya tunyitane nao tukorwo tugitwara ndumiriri ya Ngai koguo njuge Ngai wa murathime na ngakena muno ni kuria guothe tukoretwo tugithie ngakenera thirikari ya bururi uyu ni tondu ni makoretwo kinya magi tuhe security gutwitikiria gutwehereria jam bara guthie kinya kiwanja kiria turathi uhoro ucio gatuma ngoce Ngai muno na ngakena muno koguo ri nie no nyende mwitikire muke tunyitane tuhoe ndirari haha ngiheana ndumiriri na ni heanite ndumiriri nyingi muno tiga ino emwe thikiririe gwa barothi wa thayo ri hena ndumiriri ingi oguku gwa barothi wa thayo njaritie ikuruka ni uguciona na kuu nigetha umenye kinya maundu mara mothe twaritie umenye kinya no ugatwika muthamaki no umenye no ukahoto na ahoto ri gugathia atia gugaikara atia na akiuga twika muthamaki ri gugaikara atia tondu Ngai ni arauga atiriri tutageka uria Ngai augire bururi uyu wina thina na kwina uritu munene muno koguo ni ndienda gukwira we murata wakwa ni uguonaga ngiheana ndumiriri ndiheanaga ndumiriri ino ati nigetha ngie na ngumo nditwaraga ndumiriri ino nigetha ndiho mbia no nie ni njui iguru ni kuri Ngai ndarugamirie mawira makwa iyo kuma 2019 Ngai akinjira waga gutwara ndumiriri ni ngukuraga na nie ngikorwo ni ndiakoma thibitari muno kinya riria ndetikirire gutwaraga ndumiriri na mirimu ndionekire na ndiri yonekana riu ndikoragwo handu na haria ndirahanire ningi ta gutie gutwara ndumiriri ino ni muronire ngiona accident na ngari koguo nie ngamenya tondu ni Ngai wanjirire ndure ndwaraga ndumiriri kinya riria akanjira ni uguo na nikio nie kuma 2019 ndire wira wakwa ndutaga mawira makwa ni marugamire tondu ndathi kwanjiriria undu Ngai akanjira tiguo ndathi kwanjiriria undu ugathukana Ngai anjiraga twara ndumiriri ona ngari yari ya ciari cia biashara cikirugama korwo irugamite uguo ni tondu Ngai anjirire wira wakwa ni gutwara ndumiriri honokie bururi tondu bururi ungikora itatwarite ndumiriri Ngai ni akanjuria koguo ri murata wakwa ni njui ndumiriri ino nguheaga ni nguhete ihinda inene muno na ni wega tondu ni Ngai akoretwo akinjariria na ni ndirenda ndumiriri ino ikinyire mundu uria atari ameigua nigetha Ngai agioka gwika undu uria arenda gwika ri ndukanagia ati ndwaiguire andu a Ngai ihinda riri turi ni ndirari haha na ni mukuririkana ndumiriri ndaheanite haha ngimwira korona igioka guthira na ti guthire gakorwo ethirite biu ngimwira ni gukagia na accident cia ngari muno na ni murona uhoro ucio uria ndamwirire no rore niri hena mwaka na kindu na riu accident icio ni ciarahukite na ni iguthie muno mweri uyu na ni iguthi kinya mweri wa 8 na mweri-ini wa 9 ugioka guthira hoyai Ngai
to nĩ kũronekana kinya ikuũ iria cikuonekana cia accident cia ngari nĩ nyingĩ, na gũkonekana nĩ kũrĩ na mbathi ĩmwe ĩkũrehe ikuũ ciĩna magigi, ikuũ ciĩna kĩeha, ciĩna kĩrĩro. Hoyai Ngai tondũ ndũĩ kana nĩwe ũgakorwo ho, ndũĩ kana nĩ mũrata waku, ndũĩ kana nĩ mwana waku, kana nĩ mũciari waku. Ngai aragia nĩgetha tũhoe, Ngai atwehererie ũru. Na nĩ ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ, maũru mothe nĩ Ngai ũrehaga, mawega mothe no Ngai ũrehaga. Andũ aitũ ndamũthaitha, ĩtĩkĩrai tũthiĩ maru-inĩ, tondũ bũrũri tũtirĩ tũretĩkĩra kũnyita raini ĩrĩa yo ya mahoya. Yes, andũ nĩ marahoya, no tũtirĩ tũranyita raini ĩrĩa yo ya mahoya. Na mahoya marĩa marĩ kuo ti ma bũrũri. Aca, mahoya marĩa marĩ kuo nĩ ma kũhoera atongoria. Nĩ kũrĩ na mahoya ma bũrũri mabatiĩ gwĩko, na nĩ kũrĩ na mahoya ma kũhoera atongoria. Na nĩkĩo ũrona, ta cũthĩria wone, mahoya marĩa mekĩtwo nĩ mũthamaki witũ na mũnini wake, na marĩa mareko nĩ mwena wa opposition. Mau ti mahoya ma bũrũri. Ngai araiga atĩrĩrĩ, kinya tũkagĩa na mahoya ma ũrĩa Ngai augĩte. Na nĩkĩo ndĩrathaitha mũthamaki witũ ũtanehera thirikari-inĩ, ngũgũthaitha rĩngĩ na rĩngĩ, na Ngai atigĩrĩre mũgambo ũyũ nĩ waũigua. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũtaiguĩte mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga. Na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Njenga Mũngai nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno, na nĩ ũgeretie mũno, na nĩ ngũgũtĩĩa mũno, nĩ tondũ nĩ ũgeretie ũrĩa wothe ũgwĩka nĩgetha mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre mũthamaki witũ atanathi. Mheshimiwa Mũngai, Ngai nĩ agũtuĩte Esteri nĩgetha bũrũri witũ ndũkae gũthira, ona rũrĩrĩ rũtikae gũthira. Koguo Ngai ũrĩa waragia, Ngai ũrĩa ũheanaga ndũmĩrĩri, twĩtĩkĩra gwathĩka, Ngai araiga nĩ ekũhonia bũrũri, na ekũũhonia na andũ mamake. Marigo o ũguo tu noguo twagĩrĩirwo gwĩka, Ngai ahonie bũrũri. Ũguo noguo, tondũ nĩamwĩrire mahoya marĩa mekuo. Ũngĩthi mahoya ma mũnini wa president, ũhoyagĩra andũ a kĩama kĩa UDA, ndũngĩhoera mũndũ wa Wiper, ndũngĩhoera mũndũ wa kĩama kĩngĩ. Mau ti mahoya ma bũrũri, mau nĩ mahoya ma kĩama. Ũngĩthi mahoya-inĩ ma mũthamaki, ndũngĩgweta UDA na ndũngĩgweta kĩama kĩngĩ kĩna hau, ndũngĩhoera mũtongoria ũngĩ na hau, tondũ mau nĩ mahoya ma kĩama. Ngai arenda mahoya ma bũrũri. Twambe tweherie ciama ciothe, tũriganĩrwo nĩ rũmena ruothe, maũndũ marĩa twĩkanĩte. Na niĩ no nyende mũthikĩrĩrie atongoria aitũ, mũke ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arenda twĩke mahoya, tondũ na rĩrĩa gũthiĩtwo mahoya gũtirĩ gwekwo mũthenya ona ũmwe ũrĩa Ngai endaga. Gwacoka gũkagĩa na andũ agũthiĩ mahoya ahunjia marĩhĩtwo mbia. Gwacoka gũgathiĩ mahoya mathiagwo ithaa rĩmwe. Nĩronire mahoya marekirwo handũ na Thika Road. Mahoya mararĩ manene mũno, no ahunjia aingĩ maraimire kũu mamenanĩte. Ona wiki ti thiru, ndiũĩ kana marĩ maiyũ. Maraimire mamenanĩte tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ ahunjia marehithĩra ahunjia arĩa angĩ. Rĩu Ngai ndarenda ũguo. Ngai araiga atĩrĩrĩ, tũgĩe na mahoya ma ndũmĩrĩri. Mũthamaki witũ thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, ndagũthaitha o rĩngĩ na rĩngĩ, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo ũyũ ũtanathiĩ kũritaya. Mũnini waku atanetha gĩtĩ, Raila atanetha gĩtĩ, nĩ mathikĩrĩrie mũgambo, tondũ mahoya marĩa tũgeka, mũtongoria wothe ũgakorwo kũu nĩ akamaka, tondũ nĩ Ngai ũraria. Na Ngai akaiga atĩrĩrĩ, wona mwetĩkĩra twĩke mahoya mau rĩ, na mũthamaki witũ wĩke ũrĩa Ngai augĩte rĩ, na acio angĩ meke ũrĩa Ngai augĩte rĩ, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, Ngai araiga gũtirĩ mũndũ ũtakamenya atĩ nĩ Ngai waheanĩte ndũmĩrĩri ya mahoya.
andũ aitũ ndirĩ kĩndũ nyendaga, ndirĩ kĩndũ njĩtagia, aca, na nditwaraga ndũmĩrĩri nĩgetha heo kĩndũ. Kũrĩa guothe ndũrĩte thiũrũrũkĩte ndĩ ngari igũrũ ngĩanagĩrĩra, Ngai ndagaga gũtũma kĩgogo gĩake. Ndonire kinya thiĩte gũtwara ndũmĩrĩri Kiambu, ngĩthiĩ gwĩkĩra maguta ma ciringi 500 tondũ ngari nĩ ndamĩbandĩkĩte mabana ngandĩka ũhoro wa ndũmĩrĩri na ũrĩa tũbatiĩ kũhoya. Ngai ahũthĩrire Mubaruya agĩũka agĩthoma, angũrire petrol station-inĩ, agĩthoma agĩkĩrĩrwo ngari yake maguta Range Rover, ngĩkĩra 500, aigire Nissan yakwa ĩihũrio maguta. Ndoĩ gũtwara ndũmĩrĩri njoke ndagĩka nini, ndathiũrũrũkire thikũ 2 tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa agũtũma nĩ agũtũmagĩra magogo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ amwe matakenaga hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩraria, tondũ we ũrathikĩrĩria mĩgambo ya andũ. Narĩ korwo twatiga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arauga, tondũ ndũmĩrĩri ĩno Ngai araiga rĩngĩ na rĩngĩ, twaga gwĩka ũrĩa augĩte. Ngai nĩ augĩte ũrĩa mahoya makahoyo, nĩ aigĩte ũrĩa tũgeka. Ngai nĩ aheanĩte ibuku rĩrĩa rĩgathomo. Koguo tũtirĩ twagĩa na ũndũ ũcio. Yes, Ngai nĩ araria na angĩ makageria kwĩgereria, kana ũguo ndũmĩrĩri ĩrauga tũngĩka ũũ kana nĩguo, o gũka kũũria ona ndagũkorwo ho rĩ, ndĩmwĩre Ngai augĩte twĩke ũũ na ũũ na ũũ. Nawe mũthamaki, Ngai araiga kwĩna kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku na nĩ kĩnene. Na njokere rĩngĩ, Ngai araiga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ kĩnene mũno, na no gĩteithie bũrũri, na bũrũri ũhone. Na kĩndũ gĩkĩ no age rĩngĩ gũkĩmenya, to niĩ ndĩrakĩona na maitho ma kĩroho kũringana na ũrĩa Ngai anjarĩirie. Na twacemania nĩ ngakwĩra nĩkĩ, na maũndũ mangĩ ngakwĩra itangĩgwetera haha. Ngai arenda ũmamenye tondũ nĩ akwendete, na Ngai ndaragia tondũ nĩ agũthũire, aragia tondũ nĩ akwendete. Na kĩndũ gĩkĩ no kĩo ngĩhonokia bũrũri nakĩo. No waga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, ona thirikari ĩrĩa ĩgũka kana nĩ yaũ, tũraingĩra thirikari-inĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Koguo no ngwĩhoe ĩtĩkĩra kũigua. Na inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ, andũ aya mũranjigua, mũririkane na kũrĩ andũ matwarana na ndũmĩrĩri ya Ngai. 2017 mũthamaki witũ matiaiguanaga na Raila, ona Ruto matiaiguanaga na Raila. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anjarĩirie ũhoro wa Raila, na rĩrĩa anjarĩirie rĩ, nĩ ndoire maspika ngĩmekĩra ngari igũrũ na ngĩthiĩ ngĩanagĩrĩra. No ngĩkinya bus station rĩ, ũhoro ũcio ngĩwanagĩrĩra rĩ, ngari yakwa nĩ yahũrirwo na mahiga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ũmenye andũ mathikagĩrĩria Ruto na Uhuru, Deputy President na mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo marumanaga biũ. No nĩ ndathire ngiugaga atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, ona kũhana oro ũguo rĩ, Raila nĩ agoka kũgeithia mũthamaki. Andũ a bus station, kinya speaker ciakwa nĩ ciorire, kinya speaker ndakomborete ciene nĩ ciorire, ndacokire kũrĩha ingĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, kaba mũngĩathikĩrĩirie oka kũmũgeithia rĩ, nĩ atĩa gũgekĩka, tondũ na mũtiarekire ndĩkie ndũmĩrĩri ĩyo. Niĩ ona ndimakaga nĩ ngeithi ciao, tondũ Ngai nĩ arĩtie nĩ agoka. No Ngai nĩ augĩte atĩrĩ, ona oka 1 2 3, hau ndigũkwĩra, ndikũgwetera haha, o gũthikĩrĩria tu. Ngai nĩ augĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ na ingĩatwarire mũthamaki ndũmĩrĩri, ona mũnini wa president ingĩamũtwarire atĩ mũndũ ũyũ nĩ agoka, mũtingĩanjĩtĩkirie. No korwo nĩ mwathikĩrĩirie ũmũthĩ ũyũ andũ a Kenya, nĩguo mũngĩramenya na nĩ ma ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩtio, tondũ ithuothe mũmenye twarĩ mwena-inĩ wa Jubilee. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndeconoraga.
na Ngai no arie iguru ria mundu mwega na mundu muru. Ngakiuria atiriri, ona munini wa muthamaki witu, tondu Ngai ni arĩtie ũhoro wanyu ũguo mũrĩ atatũ, na no ngeretie gũthiũrũrũka ngĩanagĩrĩra twathikire mũgambo wa Ngai, na nĩ gũtararĩ na gĩthĩna gĩkĩ gĩothe gĩkuo gĩa atongoria aitũ kwamũkana makahana ta maraihanĩrĩria, no ndĩrathiũrũrũkaga ngĩanagĩrĩra rĩrĩa kũrarĩ na thayũ, rĩrĩa gũtararĩ na rũmena rũrũ rũkinyĩte haha, na ngatũma atongoria amwe a kũrĩa Mũrang'a moke makwĩre, tondũ Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wa Ngai onawe deputy president, tondũ no ũkorwo rĩngĩ kwĩ maũndũ marĩa magĩire ho na kĩrĩa ithuĩ tuonaga, no Ngai nĩ anjĩraga nĩ ngakwĩra 1 2 3, na wetĩkĩra gwathĩkĩra ũndũ ũcio nĩ ũkamenya igũrũ kwĩ Ngai, na ũndũ ũcio warega kũigua mũthenya ũmwe nĩ ũkaririkana, kana acio ndatũmire me hakuhĩ nawe mũno, acio ndatũmire nĩ makaririkana na nĩ twerĩtwo ũũ na ũũ. Nĩ mũronire harĩa page-inĩ yakwa ya Facebook ya Reverend Maina, Rev Wilson Maina wa OTC, na nĩ wega ũthi page-inĩ ĩyo ũkaroraga maũndũ marĩa mothe njarĩtie kuma 2019 kinya rĩrĩa ndaugaga nĩ gũgũka ũru ũgũka thĩ yothe na ndwagire gũka. Nĩ mũronire page-inĩ yakwa tũcereirwo nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Njagua, na ngĩmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai hau, akĩaga gwĩka ũrĩa Ngai augĩte, ũmũthĩ eha, na ngĩmwĩra wa gwĩka ũũ no no Ngai nĩ egũkweheria gĩtĩ-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndarĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ kwehera arehera, nĩ aratunyirwo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai witũ ndeyugithagia. No ro muonaga ngĩwaria wa ndũmĩrĩri, na Ngai akahe ndũmĩrĩri cia andũ anene mũno, na andũ makoria kaita makaga, njaragia tondũ ti ũhoro wakwa nĩ wa Ngai. No ũhoro ũyũ wĩna andũ arĩa matũraga mandehagĩra ndũmĩrĩri tene mũno, makĩnjĩra atĩ niĩ nĩ ngatwaraga ndũmĩrĩri kũrĩ andũ anene, nĩ ngamakararia na tũkamenana, ndonaga tarĩ kĩndũ marenda. Na thutha wa gũikara mĩaka makĩria 15 harĩa Ngai anjirie ona kinya nĩ ndamathethũraga ngamoria atĩ ũndũ nĩ mwanjĩraga Ngai nĩ akaheaga ndũmĩrĩri rĩ, na ndiĩ ndaigua kinya mũgambo na ndiũ ũrĩa Ngai aragia, ngatwaraga ndũmĩrĩri atĩa? Matũraga manjĩraga eterera eterera. Nĩ athuri akũrũ maimaga na gũkũ Subukia makandehere ndũmĩrĩri gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndihana ona ngĩarorire harĩa Ngai akũnjarĩria mũgambo ũgereha, ndiamenyaga. No rĩrĩa Ngai anjirie kũnjarĩria akĩheo camba, na nĩkĩo ũrona kinya andũ aingĩ tũhete ndũmĩrĩri na nĩ matigwetherera, nĩ ũhoro wa Ngai. Ũgĩthiĩ Facebook-inĩ nĩ ũkuona harĩa ndarĩirie mũndũ gwĩtwo Gavana Sonko, na ngĩmwĩra ũru ũrĩa ũkamũkora, na nĩguo naguo kinya rĩrĩa agetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Na tondũ ndũmĩrĩri cia atongoria Ngai aheaga, nĩ ahete ndũmĩrĩri kinya cia andũ aingĩ mũno na ngamatwarĩra. Ona niĩ ngaheo ndũmĩrĩri yakwa, ngerwo ĩko no na ngeka na ngona Ngai atĩ nĩ ekaga. Koguo rĩ, tarĩu Ngai akĩnjarĩria njĩtĩkĩre gwathĩka, ndware ndũmĩrĩri, nĩ menyaga Ngai nake nĩ anyitaga maũndũ makwa. No ũhoro ũyũ nĩ ũgũkinya handũ Ngai anjĩre ndũmĩrĩri ya andũ acio reke kinye hau, eterera muone ũrĩa mere meterera muone ũrĩa ngwĩka. Kĩu nĩkĩo ndĩragĩra, tondũ niĩ nĩ nyonaga ũrĩa Ngai egwĩka na tũtitigĩtie kũnene. Mũririkane ngĩmwĩra mũiyũro ũrĩa Ngai arenda kũrehe. Korona yoka, ndera andũ twĩke ũrĩa Ngai arenda korona ĩtokĩte. Korona yoka rĩ, na ngĩra andũ ũrĩa Ngai arenda twĩke rĩ, andũ mwarega gwĩka rĩ, ndathiũrũrũkire mĩeri ĩrĩ ngĩmwĩraga Ngai aiga nĩ ekwongerera ihũra rĩa mũihũro wa maĩ, na nĩ gũgũkua andũ kuma 300. Na rĩrĩa makuire 300 me kĩndũ, o ũrĩa ndũmĩrĩri yaugĩte nĩguo mũihũro wa maĩ wathirine. Tigai gweterera gĩkuũ gĩũke. Gĩkuũ nĩ Ngai ũrehaga,
na mwene gĩkuũ rekei tũthiĩ maru-inĩ tũmũthaithe eherie gĩkuũ, tondũ nĩwe ũrehaga na nĩwe weheragia. Rĩu kwĩna thĩna nĩ tondũ andũ aingĩ matirenda tũthiĩ maru-inĩ. Koguo ndũmĩrĩri iria Ngai akoretwo akĩaria ona gũtũmwo thibitarĩ, nĩthiĩte thibitarĩ ngathiĩ ngahoera mũndũ akahona, ngatũmwo thibitarĩ itarĩ ndathi, na ngakena mũno nĩ mandagĩtarĩ marĩa makoretwo makĩnjĩtĩkĩria kũrĩa Ngai andũma. Ngai aromũrathima, tondũ Ngai ũyũ aragia na ageka. Andũ aingĩ ngoretwo ngĩhoera rĩ, tondũ rĩu rĩrĩa ndĩrarĩ haha tũrarĩ na andũ kĩndũ o 2,000 na kĩndũ, rĩu andũ nĩ mahutia 3,000 rĩ, na ndũkone gũkorwo ũkĩhoera andũ 3,000 nĩ kuga mũthenya ũmwe ndũraga andũ 200-300 marakũhũrĩra thimũ, na mũndũ ũcio ũkaigua mũndũ ũngĩ oka akwĩra niĩ thĩna ũrĩa ndũrĩte naguo Ngai aranjĩrire ũhoere nĩ ũgũthira. Sunday ĩno ĩrarĩ ho rĩ, arĩa mũroraga page yakwa rĩ, nĩ mũronire andũ maraimĩte ng'ongo na ng'ongo magĩũka gũcokia ngatho nĩ kũhonio nĩ Ngai. Nĩ mũronire atumia maratũrĩte na thĩna wa kura, mathiĩte thibitarĩ thĩna ũcio karega gũthira, ndagĩtarĩ akĩmera rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tweterere Ngai. No rĩrĩa marokire obici ũmũthĩ Sunday nĩ mũronire makĩruta wĩira, tondũ ti niĩ ona ndũkanyonage, niĩ njĩtagwo Maina wa Mũthoni, no nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha njaragie ithenya rĩake. Ngai nĩ ekĩte andũ makaima Eldoret, makaima Nyĩrĩ, makaima Mombatha, mũndũ ararĩha ndege agakinya rũcinĩ atĩ one nĩ akinyithia makinya kĩgongona-inĩ. Nĩ mũronire andũ maraimaga mabũrũri kinya mananja, ũkona mũndũ arĩha ndege, tondũ tũtũraga tũhoyaga nake akona Ngai, tũtũraga tũhoyaga nake atarĩ maratathi akagĩa, tũtũraga tũhoyaga nake na cira ũgathira. Tau ndĩrahoire mũndũ ũmwe na nĩ thimũ-inĩ na tũtionanĩte, na nĩ jaji itoĩ Ngai arahũthĩra nĩgetha ateithie mũndũ wĩna nja wa bũrũri. Arona tu ndũmĩrĩri oro ĩno kwa barũthi wa thayũ ngĩheana, arahũrĩra thimũ arandarĩria thĩna wake na nĩ nja, na nĩ jaji mũndũ mũnene, na kũrakorwo kwĩ mũndũ ũngĩ nake wĩna nja ũtunyĩtwo indo ciake. Ndĩrahoera jaji ũyũ after wiki 2 thĩna ũrĩa ũmũgiĩte makĩria ya mĩaka 5 ũrakorwo ũthirĩte. Aranjũria kaĩ Ngai ũyũ akoragwo ahana atĩa? Kumbe Ngai arendaga jaji ũyũ ahone, nĩgetha mũndũ ũhoyagĩra wĩna nja ũtunyĩtwo indo ciake na akagĩrwo kĩhoto. Aranjũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũndũ nĩ ũhoyagĩra rĩ, he ũndũ ngũkwĩra, kũrĩ indo ciakwa ciathire 1 2 3 4, nũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha. Aranjũria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Ndĩramwĩra niĩ ndi ũrĩa ũngĩka tiga kũhoya. Aranjũria no ũnyonere wakiri, nĩ ũrĩ wakiri ũndeithie. Ndĩramwĩra niĩ ndi ndandirwo na maũndũ mau ma wakiri. Ndĩramwĩra hena mũndũ ngũhũrĩra ndĩmũrie kana no agũteithie. Ta imagine andũ acio ndĩramanyitithania, indo cirathiaga kũra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Angĩkorwo thĩna wa jaji Ngai arendaga ndĩmũhoere thĩna ũcio thire nĩgetha ateithie mũndũ ũngĩ tũtarĩ tuonana, Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera agĩkũrehere kĩrathimo. Koguo nĩ wega andũ a Ngai mwĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ ndĩgwĩkwĩria nĩ ngũka gũkwĩra kinya ũhoro wa bata wa mũthĩnjĩri Ngai, no ti taya tũronire me mahoya haha Thika Road, nĩ mũronire mahoya mararĩ na hau ũguo ndikwenda kũgweta. Kũracoka kũragĩa thĩna mbara ya tungatĩri na marathiĩte mahoya, no namba nene ĩrathiĩte kũheo mbia. Rekei tũtige mahoya ma mbia andũ a Ngai. Ngai akĩenda gũkũrathima ndarĩ njĩra atangĩgera, na nĩ ngũtĩĩa mĩtambo ĩno mũno, tondũ nĩ gũkĩgĩte andũ mahonete cancer makanyona haha, mũndũ akanjĩra ma Ngai anjĩra ũhoere, mũndũ akaima kũndũ kũnene, mũndũ ũngĩ ndangĩkinya gĩtanda-inĩ atĩ niĩ ndĩraiguithĩka ũhoere, na ndũgathake, tondũ ona andũ aingĩ ndĩrahoera nĩ Ngai ũmarĩirie atĩ thĩna waku gũthirĩra he ndungata ĩrĩa thiĩ mũhoere.
na inyuĩ hoyagĩra tũrai mũtĩĩte Ngai na mũtikanyarare Ngai tondũ gwĩ kũndũ wahoeirwo ũkĩhenio kana ũgĩtunywo indo ciaku. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ atua nĩ arakũhoera no arĩkia gũkũrĩa mbia mũndũ ũcio agagũte. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ mũronire haha njũkĩte mũtumia na yaha Ngong Road aratunyĩtwo ngari yake ya milioni 8 ĩrarĩ yaha Kiambu Road. Mũkawa wake yaha Ngong Road, mũkawa mũnene mũno, ũkahingo nĩ gũthiĩ ũrathiaga. Na nĩ mũndũ mũnini, mũndũ mũrathime, na nĩ njũĩ ona rĩu nĩ aranjigua na ũira ũcio nĩ wama. Mũtumia wĩtagwo Wangari, na Ngai arendaga tu thiĩ nyone ngari yake kũrĩa hingĩirwo ĩgĩthiĩ. Mũtumia ũrarĩ na indo arathĩnĩte akahara akaga kinya cai wa kũhe ciana. No rĩrĩa ahũrĩire thimũ akĩrĩraga ngĩmwĩra oka. Tuonana nake mũndũ ũcio matianyuĩte cai rũcinĩ na ciana ciake. Ndambire kũmũnengere mbia tondũ akinyire harĩ ni arĩrĩte mũno. Ngĩmũhe mbia tũmĩre ciana ciambe irugĩrwo ranji. Na thutha wa gũthiũrũrũka mũtumia ũcio, Ngai nĩ arekire ngari ĩrĩa ĩratunyĩtwo o ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ ndĩ haha mbere ya nyuma na Ngai nĩ mũira na kĩrĩro kĩrarĩ na mũtumia ũcio na indo ciake iria irorĩte. Niĩ nĩ ndĩrerutĩire kinya kũmũheaga gĩa kũrugĩra ciana. Aragaga kinya gasi ĩgathira makararĩra. Mũtuĩ hau no gasi nĩ ĩthirire. Mũndũ ũrarĩ gĩtonga. No mũthĩ ũyũ ndamwĩra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩka na ndũkanathake na Ngai. Ngari yake nĩ ĩracokire. Ngari nĩ kũrĩa ĩroraga. Hoteli yake nĩ ĩracokire. Na ndĩrakũhe ũira wa mũndũ kinya njaragia nake na thimũ. Mũndũ njũĩ nĩ ũyũ onake arakĩgoca Ngai. Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Agĩkorwo kinya jaji nĩ araga kuona ta kuma hoere jaji ũcio gũkĩte andũ aingĩ mũno me magoti-inĩ makaigua kwĩ mũndũ ũrahoya Ngai ageka. Niĩ ti niĩ na ndũgoke kũngeria ũkawĩtĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa tũkũhoya nĩ ekũnina thĩna waku. Andũ acio ũkoretwo tũkĩhoera tamenya nĩ Ngai. Niĩ ndĩrenda gũkuonia hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra. Ona ndũmĩrĩri ĩno tũrabatara tũnyitane tũhoye ũrĩa Ngai augĩte mamuone hinya wa Ngai ũkĩonekana. Tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ kũrega maregete hinya wa Ngai. No Ngai nĩ tũrarĩ haha na ndĩraheana ndũmĩrĩri na nĩ thiĩte mũno na kũretanwo mahoya na marathiĩ kũrĩa State House last week. Kũrarĩ mũthenya ũrĩkũ? Kũrarĩ mũthenya wa Saturday. No ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩarĩtie ũhoro wa mahoya ma bũrũri kũu na nĩkĩo andũ aingĩ matanamenya. Ona ũkorwo kũrarĩ na hunjia aingĩ kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mũronire kĩgagayo kĩrĩa kĩrarĩ kuo. Macini irarega kũina, tũrainithagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũĩ mũno ũgwĩtwo wa Janet. Kĩgoco kĩrarega na nĩ mũĩ mũndũ ũcio nĩ mũini. Macini irarega na irarega. Niki Ngai arendaga gũtũruta atĩa atongoria? Arenda gũtũruta atĩa ndungata cia Ngai? Nĩ harĩ ũndũ na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ inyuĩ. Ona ũkorwo ndinahota gũkinya harĩa na no ndĩrakĩheirwo kanya ga kũhoya na ndinahota kũmũtaranĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri tondũ ndingĩrathũkirie program ĩrĩa ĩrabangĩtwo na nĩ njũĩ hĩndĩ no ĩgũkinya. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ inyuĩ atungatĩri akũrũ gwĩtwo Nyĩrĩ kũndũ gũtiganĩte atungatĩri kĩndũ makĩria 5,000 atĩ mũrũgamĩte mbere ya mũthamaki. Kanitha cia kĩroho mũrera mũthamaki ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo kanitha wa mũthũngũthũ ũrĩa wonekanaga totarĩ mũtaratara no nĩ tũrĩ mũtaratara. Ũndũ ũcio ũratũma ngene mũno atĩ nĩ tũrĩ mũtaratara na ithuĩ tũtiũkĩte gũkũ kũhoya nĩgetha tũheo mbia. Kiugo kĩu kĩrangenia mũno na kĩratũma ngĩe na hinya na kĩratũma rĩu nyone atĩ nĩ tũgũthiĩ. Na nĩ mũronire thutha maũndũ macio mothe
no horo ri ngoretwo ngiuheana ati ona riria atungatiri turacemanĩtie ndiramwira bururi uyu ni urabatara tuthiururuke mahoya na riria ndiramuheire horo ucio ni murahwaririe mbere ya muthamaki na muthamaki aretikira tuthiururuke mahoya macio kwina mahoya menyere kwanja ni Saturday no na kwina mahoya me Meru ni Saturday no muthamaki agakorwo kuo reke inde mwere mitambo ino ya barothi wa thayo ni thikagiririo ni andu mendete Ngai agikorwo horo ni uthiete mahoya maria nduraga njugaga nimo maya no ni kira ndirehoya ni meko uria Ngai augite na program andu aya rekei maririre Ngai uria kwagiriire tondu na haria twathi haria tutinahota kuririra Ngai uria kwagiriire tutinahota kuingira to uraigwo akwiro oni aretigiro ona inyu ni muyi tukiambiriria-ini ni kiagire na kigagayo onukorwo ni twacokire tukihoya na ni ndahoithirie ndi mundu wa mbere ni ndaiguire ona nie ndinagia na breakthrough mucoke mumenye atiriri mahoya manyu mothe maria mwathiete kuhoya ri ta thiorore nyamu no wahoire koguo kwina kindu mwanyuiro gikiehera mwanyuiro niki tondu twakinya akendige kuga makinya twakinya unukorwo ni gwaikarire gwaikarire na kwari kwega na muthamaki agikena muno ona ni arigagwo niki aigwa kwenda rwimbo no hakiambiriria-ini atokite ri ni muonire kwina confusion kiari kiuru piu na ni matutiagocire na kwagiriire ona tita kwamenyekanire kuma mahoya niki to twakinya tutiaugite twathie mahoya na njira ino wambe umenye ni kuri mahoya Ngai ataiguaga agikorwo wamba guthie kuria wahuna ni kuri mahoya ungihoya urite matire thina ni kuri mahoya ma kwĩima riu ni turabatara riri tondu maya ni marahingurire njira ri na muthamaki witu ndu ni endete Ngai araiga ni tukuhoya mahoya mau kundu gugwitwo Meru na kundu gugwitwo Nyeri tuna mahoya manene muno mweri 30 na kundu gugwitwo ku Naikuru na retikira na ni njui tukirikia mahoya macio Ngai ni eguteithia akorwo aigua ndumiriri tondu yo tutingianira iyo ni yake na riu muthamaki witu tondu ni njui ni Ngai wa guthurire itikira guthikiriria na ni njui ni ugakena ona riria ugakorwo utari thirikari-ini ni ukaugaga tundu kire Ngai ekirite thiini waku andu matirakiona na kuru mamenya na metikire guthikiriria mugambo wa Ngai guthikiriria mugambo wa andu ndamwira no mukene ndamwira korwo mwamenya kiria gi thiini wake no mukene tondu kindu kiu no giteithie bururi na giteithie ona atari thirikari na kiria ndirahoya ni ndagathie nakio muthamaki witu tutigire ndugathi nakio ndugathi guikara nakio gatundu tutigire ni gigututeithia ni njui wanero ciugo nyingi ni njui wanarumo wanacinuro no gakiririria maundu maingi no ni ndaguthaitha tutigire through kuigwa mugambo wa Ngai na mahoya maya witikire tumeke toria Ngai augite na tukirikia mahoya maya eti maita matatu ndakwira ni ukuona uria bururi ukugaruruka ni ukuona kinya Mount Kenya iria yarutĩirwo magongona kuria Naivasha ni ukuona uria kugaruruka na ni kiuno na kinya kuria guothe tukoretwo tugithiururuka Ngai ni arathia acenjetie ndu meciria tondu tuhingicitwo ni magongona maria marutĩirwo kundu gugwitwo Naivasha utuku na atongoria amwe a Mount Kenya mari kuo na nikio kuroneka andu kwina andu mekuo a Mount Kenya atongoria akwendia andu aria angi agucukanagira tondu ni ahuthire gukarutwo magongona magacoka makahunio nda we ona wahunio nda ona wanengerwo mbia nigetha ugie na ritwa nigetha wike maundu maria ukwenda reke ngwire witigire Ngai na inyu atongoria itu akure Mount Kenya mwitigirei Ngai tondu kiundu kiria Ngai egwika ona inyui
nigikumumakia. We uramenya ni uhetwo mbia nigetha wikithie uru. Tiga. Wewe kwina mubango ubangitwo tondeke gwire. Mubango uria tubangirwo ti mwega. Nie ndirona thakame. Ndirona thakame. Ndirona thakame. Ndirona thakame. Egethie ta kigu. Ndirona andu makingeana matari na thithi. Kungeana andu aitu. Cokererai Ngai. Ukai. Ti kwega. Kwina hiyo irahariririo. Kwina migwi irahariririo. Kwina ndoto irahariririo. Nĩ thikũ tũratara. Twanaiga nĩ mwaka tũtigetie miaka 2. Twanaiga tũtigetie mwaka ũmwe. Twanaiga tũtigetie mieri 4. Rĩu nĩ thikũ tũratara. Hoyai. Tondu nĩ kũrĩ andũ mabangĩte. Kũrĩ andũ mabangĩte. Ati ona mahoto nĩ mekũrũa. Reke ngwĩre bũrũri nĩ ũkũrũa. Na niĩ ndigũkwĩra gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ. Na we Ngai aregete. Tondu harĩa niĩ ngĩtĩkĩria ũhoro ndĩwarie. Nĩ harĩ maũndũ itangĩkĩarĩria haha. Nĩ kũrĩ na andũ arege nĩ Ngai. Mũraiga mbarathi nĩ igĩrĩ. No niĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Jehova Ngai rĩ. Njĩra ĩrĩa kũgera rĩ tiyo mũragera. Ngai araiga nĩ mũregete kũmũhoya mũhe mũthamaki. Nĩkĩo kwĩna atungatĩri a mũnini wa mũthamaki. Nĩkĩo kwĩna atungatĩri a Raila. No gũtirĩ na atungatĩri a kũnyitithania bũrũri. Acio nĩo maraga. No nĩ mũkamaka. Andũ arĩa mũrona tarĩo. Ndakwĩra tiyo magathurwo. Na niĩ nĩngũkorwo haha. Tũtitigĩtie kũnene. Nĩ mũkamaka. No ũru ũrĩa ũgakorwo kuo nĩ mũnene. Na tondu Ngai nĩ athurĩire ũrĩa arĩ wake. Rekei ndĩmwĩre. Ndĩramwĩrire Ngai. Ndĩramwĩrire atĩrĩ inyuĩ mũnjiguaga na kĩrĩa rũthiomi rũrũ. Tondũ ndĩraria na Gĩkũyũ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ inyuĩ mũnogetio nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ. Na mũnyite gĩcigo ciakwa wega. Tu kuria mukinya nyonaga magicokia magikomenti hau ngona uyu ona ndaranyita niki aracokia ambaga kwiyuria ndauga uguo niki ndeto ciothe time ni nyu muno getio no muthamaki Mũgĩkũyũ no Ngai araiga atiriri ndanogetio ni muthamaki Mũgĩkũyũ ona kungingira mundu wothe mukabira ore ukaingira na ni mwega tondu bururi gutie mundu utangitongoria no utongoragio ni Ngai uria arenda to Ngai ni uheanaga giti akahe mundu uria kwenda no uria wothe ungiikarira giti kiu Ngai ni arirehe kiundu kira gikamakia andu muno na arituhiro ni maundu na kugie kiundu gigatuma Ngai aromuteithia Dio ciugo icio ndio gukwira atia tundienda kumira fiu no ndenda gwira atiriri ndakwira Ngai ndanogetio ni muthamaki Mũgĩkũyũ na tutiguthie muno kuria uthamaki urenda gutunyano na kuria kwina andu marenda kuregera uthamakini na aria marenda makaingira uthamakini manyitithanie kabira ciothe maikie Mũgĩkũyũ nja nigetha mature uthamakini na haria megũikia Mũgĩkũyũ mamuhure mamuhinyĩrĩrie undu atagacoka uthamakini acoke thutha wa miaka 25 miaka 30 Ngai nake araiga ni no na muthimu mere Ngai araiga ni no mibango yanyu Ngai ni aramiona maitho ma Jehova matire njireri Ngai ni arona
Ngai nĩ arona kinya maheni marĩa me thĩinĩ wa andũ acio. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩ ekũgera njĩra yake. Niĩ kĩrĩa ngĩkwĩra, wĩ ũkararagia ndũmĩrĩri ya Ngai, no ĩrĩa ndaheanĩte, kwĩna ũru ũroka thĩ yothe, andũ magĩkararia. Nĩ muonire kwĩna ũru gũkora makanitha makĩrega, na nĩ mokire. Ona rĩu ndĩrenda mweterere muone ũrĩa Ngai egwĩka. Ndirathama bũrũri ũyũ, ona ndigũthama mĩtambo-inĩ ĩno ya barũthi wa thayũ, no nĩ mũkeyonera Ngai agarũranĩtie maũndũ. Ngai agarũranĩtie maũndũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra, ithuĩ tũthiĩ maru-inĩ tũhoe Ngai, tondũ Ngai witũ nĩwe ũgũtongoria bũrũri ũyũ na gwĩko mahoya, na mahoya meka ũrĩa Ngai augĩte. Na twĩka mahoya maya ũrĩa Ngai augĩte, tũkĩrĩkia mahoya mau maita matatũ, ũyũ bũrũri ũracenjia, andũ mamake. Kũgũcenjia andũ mamake, ũguo ugaga we tiguo na wĩ mũrige. Hoya Ngai agũteithie, hoya Ngai tu akuonie njĩra, hoya Ngai akũguũrĩrie. Na nĩkĩo ndĩrahoya ũtukũ na mũthenya. Ta rĩu niĩ ndinakoma, arĩa tũrarĩ online page-inĩ yakwa ya Reverend Maina wa OTC, ya Rev Wilson Maina wa OTC, thiĩ ũraiki hau ũko nĩ kwenda tũhoyage nawe. Turarara tũkĩhoera bũrũri. Ndarora thakame ĩrĩa ĩronekana ĩgĩthiĩ, ndarora ikuũ ironekana cina magigi cia andũ kũng'eana, angĩ gũkuo makaga. Ti kwega, ndĩramwĩra ti kwega. Mwĩtigĩrei Ngai andũ aitũ, ta menyai Ngai nowe ũngĩteithia bũrũri ũyũ. Narĩ korwo mwanjigua, narĩ korwo mwaigua mũgambo wa Ngai, tondũ Ngai araiga atĩrĩrĩ, tũtagĩka ũrĩa. Na nĩkĩo ndĩracokera rĩngĩ, tondũ ndũgathake njarĩtie kuma 2019, na Ngai araiga kinya gwĩkũ. Ũraigire wĩ ũkararagia rĩ, ũhoro ũyũ ũngĩ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe rĩ, nĩ ndaragia ũhoro kinya wa mabũrũri. Ũmũthĩ ũtarora mbara iria i mabũrũri mamwe, tarora riũa rĩrĩa ndaririe atĩ korona-inĩ nĩ gũkagĩa riũa, na riũa rĩu nĩ rĩgakorwo rĩ inene mũno, kũroneka kĩnyamũ kĩhana riũa gĩkĩnina andũ. Nĩ ũrona riũa ũrĩa rĩninĩte andũ mabũrũri, riũa rĩakanĩte kinya andũ makerwo matikaime nyũmba. Tiga gũthaka, tiga gũthaka. No ũrore ũhoro ũcio ndawarĩtie rĩ, kwĩna kĩrũhuho, kĩhuho kĩrathi tarĩ mwaki, kĩrũhuho gĩtarakũrĩkanĩka mabũrũri macio, kĩhana mwaki, kĩhana tarĩ kũnina, kĩũndũ kĩho kĩretia ikuũ gĩakwananga kinya mabũrũri. Andũ aitũ, ona arĩa mwĩ mabũrũri ma nanja, mũtigecirie atĩ mwĩ kũndũ kwega mũno, mũtikone ta atĩ kũrĩa mũrĩ ta mũtangĩkinyĩrwo nĩ ũru. Ona inyuĩ ndĩrenda tũthiĩ maru-inĩ. Andũ acio ngoretwo nao marorete 3,000, aingĩ ao nĩ arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai ndĩmahoyagĩre, na makĩndwo mũthĩnjĩri Ngai, reke onawe ũka wĩturanĩre tũhoe. Ũũ nĩ ũrĩa Ngai ekaga. Ngai ahonie bũrũri ũyũ na ahonie mabũrũri, tondũ mũkenya ũrĩa wĩ gũkũ nowe mũkenya ũrĩa ũthiĩte wĩra mabũrũri macio. Na nĩkĩo niĩ Ngai aheire mũrigo wa kũhoera andũ arĩa menja, na nĩkĩo mũkoragwo mũrĩ aingĩ, na nĩkĩo Ngai atanjonoraga. Testimony nĩ mũciguaga igĩũka, andũ makauga niĩ Ngai ũrĩa njĩkĩire. Ndũgathake na Ngai. Ngai nĩ ekaga. Agĩkorwo arekĩra majaji, mũndũ akoria Ngai, na hau nĩho thomagĩra hema-inĩ. Arora kũrĩa athiaga kanitha, na harĩa hunjagĩria hema-inĩ rũkũngũ-inĩ akarigwo maũndũ maya nĩguo tũhoire gwitũ. Ti kanitha nene tũmaga Ngai aigue. Aca, ti kanitha nene. Reke ngwĩre, ona ti mũhunjia wĩna rĩtwa ũtũmaga Ngai aigue atĩ tondũ wĩna rĩtwa inene nĩkĩo Ngai egũkũ. Aca, mũrata wakwa, ta reke ngwĩre, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩngĩthũka, ona ũkorwo wĩ mũhunjia ũigana atĩa, ona ũtũre ũhoyagĩra andũ, kĩrathimo kĩu gĩtiumaga. Ngai nĩ aregaga nakĩo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, nĩ wega kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai, nĩ wega kwĩmenya, na ũhoro ũcio nĩ ngũka kũrĩkia naguo wa mũthĩnjĩri Ngai. Koguo niĩ nĩ ngwenda andũ a Ngai,
mwetikire aria mwe kunene na gukui tondu kuronekana kwina githingithia kinene ona githurano guku kiarika ni mukuona mabururi mangi uria meguthingitha na Ngai araiga mbara ino ni yake na Ngai araiga mbara ino ri mabururi mothe bururi uria gwathikira Ngai ri na bururi uria gwikoria Ngai arenda ri tondu Kenya kuri uria twerito twike tutongoretio ni muthamaki witu nigetha mabururi maya mangi namo meke tondu Ngai araiga atiriri revival ya mabururi ri iraima Kenya na Ngai ni endaga kwigocithia na muthamaki witu maundu macio magikika thirikari-ini na nikio igwaga ngigweta muno tondu nie njuire ingimwira na ni njui uria ngika na ni njui mabururi uria mangianjia gwika nie na ndie ndathi bururi ona umwe ona ndiuikaine no ndi na mandundu ingigweta kinya mabururi mangi meke metigire Ngai kinya mabururi mangi mahoyaga mihianano mambiririe kuria Ngai ucio ahoyagwo atia ni tukwenda Ngai ucio tondu ni Ngai na mutikone corona ona ihura ria Ngai tari guthira yathira Ngai araiga ati mirimu ria igukorwo kuo na ni ndamwirire riria mukona ta mwatoria corona ni kaninaga andu o uguo kahora ehithite no ni guoka mirimu ingi miritu kinya riria Ngai hatiriria andu kinya mabururi mambiririe kuga Ngai ni umwe mbara ino ti nini mbara ino ni nene koguo tukirikia maundu maitu tondu mwaka uyu Kenya kwina githingithia kiuru na gikirikia guthira ni mukuigwa mabururi mangi uria meguthingitha na nikio ndirauga tuhoe Ngai na njokere ringi njire muheshimiwa Martha Karua no njetereire gukinya kuri we ni njetereire tu witikire kuigwa ndumiriri iria Ngai ahete ngwire na wetikira kuigwa tu iyo ndumiriri ni ukona uria Ngai egwika na to ndingimianira raha witikira gwathika ni ukona uria Ngai egwika wona warega no ukona uria Ngai egwika mweshimiwa Ngai arageria mundu to ni amwendete tigana aria njariirie makahuthia na no monete uria Ngai ekite mweshimiwa Martha Karua wi mundu wendete Ngai wi mundu ureretwo na gikristiano ndumiriri ino ri guthikiriria ndigwiciria no iria ndagika 15 ngwire Ngai arauga no na hau we wetereire ndikugweta tondu ti horo waku ni muheshimiwa Martha Karua etigire guthikiriria ndumiriri na nie ndie na uru na mutongoria o wothe na ni nyendete othe na gwiciria ari othe tondu ndamwirire kwi hindi gakinya maundu manje kugaruruka uguo murona tarege gwire waheshimiwa 27 ri ni njaritie nao na ari othe ndukoretwo ngitumo kurio au mweshimiwa Njagua ndanamutuma kwi muthamaki na ni murata wa muthamaki atura huthitie atura ni oneire maundu maria mekite mweshimiwa Weru Dennis ni wonete maundu maria Ngai ekite bururi witu kagia ngaragu ngimwiraga Ngai araiga twire muthamaki Ngai arenda muthamaki aiwe ndumiriri no kaundu kau no ko murema kumwira hena ndumiriri yaku toni ni njui muthamaki ti mundu munini ona yo thakaga na muthamaki uria wiho no ri ogoka na aria mari kuo muthamaki ti mundu munini na gukinya he muthamaki ti kaundu kanini gukinya he muthamaki ona muthamaki gwitikira kwaria nawe ni ukorona favor nene muno ya Ngai na nikiona kinya bungi angi ni mauga ni maikara ihinda inene muno matai makinya hariwe niki mundu ria ni akoragwo emwamure ona uria goka emwega kana emuru agakorwo amurito ni Ngai ona wa muru bururi tiguo kagia thayo kiria turabatara ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ twĩhumbe nguo cia makonia tũthaithe Ngai makonia tokinya wĩkĩre ngonia kwĩhumba nguo cia makonia nĩ kwa njĩra nyingĩ tũthaithe Ngai nake etĩkĩre gũthaithĩka no na twarega rĩ ũru rĩ hĩndĩ mũhete ũhoro na 2019 ngĩmwĩra twarega kũigua harĩa gĩthurano-inĩ nĩ gũkagĩa na thĩna tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaregwo tinyo mũkamũrega nĩ mũkamwenda no Ngai nĩ akamũrega nĩgetha age gũthurwo tondũ Ngai nĩoĩ ũrĩa ageka nĩgetha arũithie mbara na mbara ĩno rĩ ti ya Saitani nĩ Ngai agakorwo akĩmĩrũithia na nĩ ĩgakorwo na hinya na nĩ ĩkaruo
icigo iria thina ucio gakorwo kuo ri ni igakorwo na kiriro kinene muno. Koguo andu aitu ndamuhoya Ngai ndari njira atageraga akienda kwambararia na akienda kugwithia mundu gwitwo Muthamaki Manase hindi araragire kuigwa mugambo wa Ngai na reka maundu ma guku thi kuhoya Ngai ciake. Ngai no kumuneana aramuneanire kwi muthamaki wa Babylon. O Ngai uyu wa muneana ria muthamaki aronire mahitia make arathaitha Ngai wa iguru nake Ngai kiugo kia Ngai kiuga thiini wa maundu ma Lawi na matuko ma tene nake Ngai akiigua ihoya ria muthamaki Manase akimucokeria uthamaki wake na agithie na mbere. Onawe murata wakwa mutongoria mutungatiri Mukenya rekei tuone mahitia maitu to mutikone bururi torite thina ni tondu wa muthamaki kana Raila kana Ruto. Asa ino ni bara ya Ngai na ndirathira na ihenya twaga gwika uria Ngai augite na thirikari ingi tukuingira kuri ona thina na ni muritu no igwagere mugicokera maundu mamwe nyendaga magatuika oira ati ni twerito tukirega mundu wa Ngai tuthie imaruini. Njoke ngwire andu aingi ni morurite muno na andu aingi makamena Ngai muno no ni gwenda gukwira atiriri hindi ria mairirie ngoro ni kifungo kia rwimbo kiugaga ati hindi ria mairirio ngoro ni ciugo cia Jehova nake akimairira ngoro akimarekereria ithanduku rigitaho na riari inya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao ona kĩmũrĩ kĩao. Hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova. Nĩ mũĩ Ngai arakarĩte nĩkĩ? Nĩ waganu ũrĩa wĩkuo. Nĩ mũronire mũndũ ũroragire mwarimũ, nĩ mũrona andũ mararĩpũ ciana, nĩ muonete atumia ndigwa magĩtunywo igoti-inĩ ũgathiĩ ũgatunywo haki yaku. Mekaga maũndũ mau ona kũruma mũthamaki, ona kũruma mũnini wa mũthamaki, ona kũruma mũtongoria wothe, nĩ kũira mũirĩte ngoro, ona kũruma ndungata cia Ngai. Ati ũguo ndĩraria nĩ ũwone mũndũ agĩkomenti kĩũndũ, arĩa angĩ nĩ kũrĩra mararĩra makĩhoya, nĩwe ũrenda gũkomenti kĩũndũ ohone tu nĩ waria na kaũndũ kau waragia koru wa komenti rĩ gagũkinyagia ku ndũthiĩ maru-inĩ. Ona rũciũ no ũkorwo nĩ ũru. Ithuĩ tũrenda bũrũri witũ ũgĩe thayũ, tiga kũira ngoro nĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũyũ wa ũthikĩrĩria wĩna kĩrathimo, ũngiuga ndũkũũthikĩrĩria Ngai ndarakũringĩrĩria, we weterere, tondũ hĩndĩ ya mairire ngoro nĩ ciugo cia Jehova, Ngai nĩ kũmarekereria marekereirie. Bũrũri witũ nĩ mũrekererie, kuma mũthamaki witũ, mũnini wake, atongoria arĩa angĩ wa Kenya, kinya makanitha-inĩ tũrĩ arekererie. Kanitha ũno ndũrĩ wacokia riri ũrĩa warĩ kuo, tondũ tũrĩ arekererie andũ a Ngai. Mĩaka 70 thũ ikĩruma Jehova, nake Ngai akĩrakara akĩneana ciana cia Isiraeli mĩaka 70. Mĩaka 70 ĩrĩa mathũkirie ya Ngai na makĩruma Ngai, nake Ngai amaherithirie o mĩaka 70. Andũ aitũ mũtikareke Ngai atũherithie makĩria ya mĩaka 10, makĩria ya mĩaka 20, makĩria ya mĩaka 30, tondũ niĩ nĩ ndĩrona twaga kũhoya harĩa twerekeire kwĩna kĩrĩro gĩgũkorwo kuo na gĩgũtũra. Na mũtige gũthikĩrĩria ateti mũno, thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Wĩtiga gũkorwo wĩ wa kĩama ona kĩrĩkũ, reke wakinya irebe-inĩ rĩ, Ngai nĩ agakwĩra ũrĩa ũgeka, Ngai nĩ agakuonia ũrĩa ũgeka. Hinga matũ maku kũigua ndeto njũru, hinga matũ maku ndũkaigue kwĩ kũndũ kũrarĩ hanũ andũ mageke ũru. Anake aitũ ngũmwĩra o rĩngĩ, nĩ kũrĩ mwanake ũkũhũthĩrwo, na ũthikĩrĩrie wega, mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ, ona we wĩna mwanake, nĩ kũrĩ mwanake ũkũhũthĩrwo athiĩ ageke ũru, no mũthamaki ũrĩa ũgathurwo na ũrĩa ũkagũa ndakamwona ona ndakamenya nũ, tondũ ũkũhũthĩrwo ũgũthiĩ gũthirĩra nakũ.
Ngai aguthi gukuneana ukuhuthiro o acio marakuhuthira nigetha ndukanaige nio mamutumire no kunino kanino wimenyerere ndukahuthike na njira itagirire nikio ru maroria ati Reverend huru waragia ri ni mwega muno maga kuigwa niki ni kumio ngoro tondu andu amwe ni mometio ngoro ona muthamaki wa Misiri Firauni ni omirio ngoro ni Ngai tondu Ngai niendaga kunina muthamaki na andu a Misiri koguo no kinya ngoro yake ingiomire nigetha Ngai one ha kumurutia tondu Ngai ndahuraga mundu atonete ha gukurutia no kinya ngiamumirie ngoro nigetha rege kurekereria ciana cia Isiraeli nigetha riria kamarekereria mama imathuthari Ngai one ha kumaninira na we ni wega wiyurie Ngai ukahana atia Ngai uyu urarugamia mai magatigithukana mai macio mweno magatuika ruthingo na mweno magatuika ruthingo andu a Isiraeli makenyitirira nigetha maringe na marikia kuringa kiugo kia Ngai kiugaga atiriri nake muraika ure wa matongoretie marikia kuringa iria itune muraika akiuma mbere agicoka na thutha wao koguo kire gukaba mundu ure wari thutha wa mwisho nake Musa akiro thie mbere riu akaba mundu wa mwisho hindi iria Firauni aingirire na thigari ciake na andu ake na barathi ciake Ngai yake make sure ati mundu wa mwisho ni ati iria riu ria inene Ngai yake make sure all the men thiini wa iria kiugo kia Ngai kiugaga Ngai agicokaniriria mai macio uria matari andu acio magithira ni tondu Ngai ona ha gukunyita ni akuhuraga Ngai ona haria gukurutia arakara no akunine andu acio othe mathirire ni guthaka na andu a Ngai mwimenyerere ibururi witu ndugathire ni waganu uria wikuo kwina waganu muingi muno na njokere giki atungatiri aitu tutikendie bururi witu mbia tigai gutuika akia makina rekei turugame ithenya-ini rekei turugame mwito-ini uria twititwo ni Ngai nigetha andu aria tuhunjagiria monage wihokeku wa Ngai onokorwo ni uguthie kurio onokorwo ni uguthie kumahoera hoya uria Ngai endete togia ina hinda ria kuhoya tau na turahoyaga mahoya mau ma ndagika imwe na twathie kuhoya ni uraigwa hena undu utigitie na mahoya marathie kuhoyo ni mahoya ma bururi ni kuga ni hoye ucio ngi ahoye muthamaki ahoye ucio ngi ahoye mutungatiri ahoye ucio ngi ahoye tukirikia haria kuhoyanira na uria ukuhinga ri twambe tukorwo ni twiturureire kai mahoya maya ri koguo muthiaga kuhoera andu acio mutire mwamera mehoere mutire mwamera hoera ibururi mutire mwamera Ngai ni arakarite ni mehia maria mari kuo na nikio ndirauga ni wega mundu uyu we wa Ngai wimenyerere utigane na mundu wa gugute hoya Ngai akuhe muthinjiri Ngai uria kwagirire muthinjiri Ngai ri ti ngumo nene asa ndakuria ni ngoka gukwira bata wa muthinjiri Ngai no ngithi thiini wa ibuku ria Judges no menye muthinjiri Ngai no andu aingi munyitanite nao ni mundu urathiomire kuraura uratengera kuriwe ni mundu urathiomire kanitha-ini kaundu kau karekika mundu ucio uramutua muthinjiri Ngai na ti muthinjiri Ngai ndo igongona muthinjiri Ngai ndatiganagiria mundu muthinjiri Ngai ndanogaga ni kuhoera mundu muthinjiri Ngai ndakinyaga handu akaiga ati uyu ni angiire muno na kuhura thimu ni angiire muno gutinda ngimuhoera tareke kwire ungirora thiini wa ibuku riri ria Judges tareke nguhutiria hanini ndo nirio ngurikia nario nigetha umenye muthinjiri Ngai andu aingi marabatara thinjiri Ngai o ta uria bururi urabatara muthinjiri Ngai no bururi ni wagite muthinjiri Ngai kwina thinjiri Ngai no athinjiri Ngai aria mekuo ri matiuikaine aria mekuo moikaine ni ahunjia kwihunia ni ahunjia kunyararithia Ngai ukaigua ata mutumia umwe arahurire thimu ekundu kunene ona dio na inyuo na ni mugwa moko-ini na kuria murahenio na inyuo ni muhenekaga ngana ihenya muno ugigakinya gutunyo milioni 20 ri
nĩ mũhunjia rĩ, kaĩ mwaragia atĩa, kaĩ mwakinyĩte ha? Yes, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũngĩkĩruta ona milioni 10 ona 100 na he kanitha. Nĩ kũrĩ andũ aheani, na ndiĩ ndanona andũ maheanaga, ndanona mũndũ akĩrutĩra akaheana. No weri na ti kwĩrutĩra ũrerutagĩra rĩ, gũthiaga atĩ agakinya handũ nĩ watunywo milioni 20 nĩ mũhunjia na gacokaga kũ block. Mwaragia atĩa onawe ũkĩrĩ na gathĩna? Gũthiaga atĩa gwakinya handũ ti kũhoya mũrahoya, wahenio na mahoya milioni ciaku 5 ciora. Asa agĩkorwo ti kwĩrutĩra, agĩkorwo ti igongona ũraruta, tondũ igongona narĩo nĩ rĩega, na magongona nĩmo matũmaga andũ aingĩ morĩre andũ a kanitha cia kĩroho. No nĩ atĩrĩrĩ, ona kũu kũngĩ mathiaga rĩ, no mehithaga magoka acio a mũtaratara, ona atungatĩri acio ao mamũkanagia, acio mamũkanagia gũthiĩ kanitha cia kĩroho atĩ nĩ kwa mũtaratara. Aingĩ ao atungatĩri acio ao nĩ mokaga ũtukũ na tũkamahoera, nĩ matwĩtaga kwao, nĩ matũtuĩte athĩnjĩri Ngai tũmahoyagĩre. We nĩ ũhenagio ũtũre wĩhũragia kanitha, ona wegĩa na mũthĩnjĩri Ngai. Ndĩronirie ũngĩ tũrahoire Ngai aramũringĩra kĩama kĩnene mũno Harũirũ, aranjĩrire we atĩ no ndĩmũhoire na thimũ tondũ o nĩ makanĩtio gũthiĩ kanitha ĩngĩ. Ta imagine, tũrahunjia ũhoro wa ndini handũ ha tũhunjie ũhoro wa Ngai. Na kũu akoragwo atũrĩte na thĩna ũcio, na thĩna ũcio ndũrathiraga. Tũrahoire wiki ĩmwe, ira nĩguo arahũrĩire thimũ agĩcokia ngatho. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aheani, gũkũ nĩ igongona, ruta igongona ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ mũhenetio, we ũrutĩte mbũri, thiĩ ũrute igongona rĩa gũkanja magongona mau ma mbũri. Tondũ rĩa tondũ ndĩronire mũndũ ũngĩ office Wednesday okĩte ararutire igongona, aretio mbũri, kwao marahakaga thakame. Thakame ya mbũri ĩngĩgũteithia naki? Ũngĩ nake marutĩirwo igongona na tĩri wa kaburi, kababa wao na mamu wao, kũninwo, mũraninwo mũkĩonaga, mũraingĩra kinya ũganga-inĩ mũtekũmenya o mũgĩetha Ngai. Gĩa na mũthĩnjĩri Ngai ũmwe, ona okorwo nĩ mũtarũkĩre mũtwe mũthĩnjĩri Ngai waku akũhoyagĩre ũtukũ na mũthenya, akũhoyagĩre kwĩna thĩna na gũtarĩ. Na nĩkĩo muona kinya rĩa mwatũra mũhoyaga ũhoro wa Moi, mũkona nĩ ikarire mũno, ndarehera gĩtĩ-inĩ, mũkĩanjia kuga kaya atangĩkua, ndangĩakuire tondũ arĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Mũndũ wothe ũgĩaga na mũthĩnjĩri Ngai nĩ igwatagĩra kĩndũ kĩa bata. Koguo mũrata wakwa, ndirakwĩra ũguo ũke kũrĩ niĩ ona Ngai angĩnjarĩria gũkorwo kwĩna igongona ũrabatara ũrute, niĩ ona ngwĩraga ndũkahe niĩ, etha mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũthi wĩke no thiĩ ũgũre kĩna na kĩna, thiĩ ũthiĩ kanitha-inĩ ĩyo, ũkũiguithĩka mũthĩnjĩri Ngai ũcio gwetha, ũcio ũkũigua ngoro yaku nĩ irenda, ũmũtwarĩre akũhoere. Na aingĩ nĩ aira akwa, na arĩa marenda ndĩmarutĩre igongona ngarĩruta ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ wothe ũthĩnjaga ũkerwo no kinya thakame ĩitĩke, we ndwĩhokete thakame ya Jesũ. Jesũ mworaniro nake tene. Angĩkorwo nĩ ũrutĩte magongona ma mbũri kwanyu, wagĩrĩirwo ũthiĩ ũmomore magongona mau, ũmomore na igongona rĩngĩ rĩ igũrũ wa mbũri icio warutire, nĩgetha kĩgongona kĩu kĩehere. Wĩhokithio thakame ya Jesũ, tondũ wehereirio thakame ya Jesũ, tiga kwĩhoka thakame ya Jesũ, wĩhoke thakame ya mbũri. Thakame ya mbũri ĩngĩgũkinyia kũ? No thakame ya Jesũ nĩ ya gũtũkũraga hĩndĩ ciothe. Tũmĩgwetaga twĩna iroto njũru ikora, tũmĩgwetaga kwĩna maroho ma majini makainaina makora. Mũrata wakwa, rĩtwa rĩu rĩna hinya. Ũrĩ warota na ngoma ũkagweta mbũri kana thakame ya mbũri, tũgwetaga thakame ya Jesũ, maroho mau makora. Andũ arĩa mũrahĩngĩca andũ, ona atungatĩri arĩa mũretia mbũri, aca tũtigei kweheria andũ thakame-inĩ ya Jesũ, tondũ wĩna hinya, nĩ tũtoranagĩria, nĩ tũrũagĩrĩra thakame ya Jesũ. Na gũkũ ũngĩ nĩ kũmwathiĩ thakame ya mbũri, mũretio kinya tĩri wa kaburi, mũgatwara tĩri wa kaburi wa mamu wanyu, no ũratwara kinya kĩgongona-inĩ. Amba ũtuĩrie kĩgongona kĩu ka kĩna Ngai kana mahoyaga ngoma. Tathiĩ hau Judges 17, Judges 17 nĩ ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, kũrutia hau
mũgwanja ĩraiga atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie tondũ ngũthiĩ henya nĩgetha ndĩkie tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ mũkanjũria mũthĩnjĩri Ngai ũngĩmũmenya atĩa reke ngwĩre kĩrĩa gĩgũtũma ũmenye mũthĩnjĩri Ngai waku no ũtũre kanitha-inĩ mĩaka 10 no ũcio ti mũthĩnjĩri Ngai waku rĩrĩa ũgathĩna nĩguo ũkamenya mũthĩnjĩri Ngai athiaga gwetha kinya cirika arĩa matarĩ hinya mũthĩnjĩri Ngai ndanogaga nĩ kũhoera kinya ũrĩa ũtarĩ kĩndũ no nĩ kũrĩ ahunjia metuire athĩnjĩri Ngai mangĩmenya nĩ wahara ndangĩkũhoera rĩngĩ akakũblock kana gũikĩria mũhunjia mũnini wake kana we kinya uga wa kanitha ĩyo na ndũhotaga gwĩkinya kwĩ mũhunjia ũcio watũmire ũthi kũu kĩrĩa waiguire nĩgetha ũthikuo rĩ wagĩrĩirwo gũkinyaga harĩ we ũgaitũrũrĩra ndeto ciaku hau mũndũ ũcio nĩ ũmũtuĩte wakiri nĩkĩ gĩtũma mũndũ aige wakiri nĩgetha gũcirĩrĩre wakiri nĩgetha gũcirĩrĩre rĩ ũmumbũragĩra mehia maku mothe marĩa wĩkĩte ũkamwĩra niĩ rĩ ona ngĩkana rĩ nĩ ndoraganire nĩgetha ahote gũgũcirĩrĩra nake mũthĩnjĩri Ngai nĩ wa rĩrĩ ũkamũitũrũrĩra ndeto ciaku ciothe kinya iria ciana thĩinĩ nĩgetha akahota gũkũhoera tondũ mũthĩnjĩri Ngai ona ndangĩthi kwaria ndeto icio na mũtumia wake kana mũndũ wa kanitha tiga we no ahunjia aingĩ twĩ no metuĩte athĩnjĩri Ngai ndeto iria mwaria kinya cia thiri athiaga kwĩra mũtumia wake ũrĩa agekĩra mũthuri ona ũngĩ nĩ agũciaria mbere ya andũ koguo rĩ nĩ wega ũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai na haha ngũthoma na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa raiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kwarĩ mwanake waimĩte Bethlehemu Juda itũũra-inĩ rĩa mũhĩrĩga wa Juda na arĩ Mũalawii ũnyita hau wega mũno Mũalawii ũmenye nũ Mũalawii nĩwe ũrutaga magongona nĩwe mũthĩnjĩri Ngai nake mũndũ ũcio nĩ kũgena agenete kuo nake mũndũ ũcio agĩkiuma itũũra rĩu rĩa Bethlehemu Juda nĩguo athiĩ o kũndũ kũrĩa angĩona gwa gũtũũra nake rĩrĩa athiaga na njĩra akĩaga gũkinya mũciĩ wa Mika o kũu bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu nake Mika akĩmũũria atĩrĩ umĩte kũ nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩ mũhĩrĩga ndĩ Mũalawii wa mũhĩrĩga wa Juda nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ gũikara o kũrĩa ndĩrĩona gwa gũtũũra ta thikĩrĩria hau ũnyite wega mũndũ ũyũ ndarĩ na gwa gũikara Mũalawii ũyũ mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ athiaga na njĩra aimĩte Bethlehemu Juda narĩ na thĩna mũingĩ mũno gwĩciria mũikarĩre wake to ndarĩ na gwa gũikara nĩ kuga ona nguo ndacenjagia mũndũ ũyũ na gwĩthamba kwarĩ thĩna mũndũ ũyũ na kũrĩa kwarĩ na thĩna koguo nĩ mũndũ ũtangĩendekire ti mũndũ ũngĩendwo nĩ andũ arĩa etĩi ti mũndũ ũngĩendwo nĩ andũ arĩa matarĩ tha no kiugo kĩa Ngai kĩiga athiaga ũguo na njĩra o agĩetha kũndũ gwa gũtũũra o nĩ mũndũ ũngĩmũiguĩra tha amwĩre oka tũikaranie nawe amwĩre mũndũ wa Ngai nĩ gũkũgũrĩra gathuti no rĩrĩa athiaga na njĩra akĩgera hakuhĩ na mũciĩ wa Mika nake Mika arĩ gĩtonga ndarĩ kĩndũ atarĩ nakĩo Mika rĩrĩa aimire na mũciĩ gwake akiumĩra na bara akĩona mũndũ ũrahĩtũkĩra hau akĩona mũndũ ũyũ ũrĩa ahana no ngũmwarĩria mũndũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũndũ wĩna thĩna o ta ũrĩa ũngĩona mũndũ atukanĩirwo Nairobi ũmũrie we wathi kũ umĩte kũ ũrenda gũteithio atĩa Mika akĩmũria umĩte kũ na wathiĩ kũ akĩmwĩra niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Alawii tondũ Alawii nĩo marutaga magongona ona mũthĩni angĩkũhoera no kinya ũhone no ũkorirwo wĩna rwaku no ũkorirwo nĩ watunyire Ngai indo kinya wambe ũrĩhe indo cia Ngai mũthĩnjĩri Ngai Mũalawii angĩkũrutĩra igongona ũrĩa rĩagĩrĩire ndĩna ma nĩ egũgwĩkĩra Ngai nĩ egwĩka nake Mika arĩ gĩtonga no nĩ agĩte thĩinĩ wa ũtonga wake nĩ agĩte mũthĩnjĩri Ngai arĩ no ũtonga ũtarĩ na gĩkeno ũmũthĩ nĩ andũ aigana mena ũtonga na matirĩ na gĩkeno ihiko ciao nĩ ciathirire ciana cianyu nĩ ciahurunjũkire tondũ ũtonga waku nĩ wagire mũthĩnjĩri Ngai wa kũthaithanagĩrĩra mbia ciatũra thibitarĩ mbia ciatũra macira-inĩ no nĩ waregire kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai tondũ ũĩ gwĩkĩra mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũte ũrate ona angĩ manyita na thĩnjĩri Ngai arĩkia kũmahoera matihũraga thimũ rĩngĩ ũraiga nĩ igana ngoretwo nao ngeima ngambata Katoroni last week ndarĩ Katoroni kuhoya na andũ
na nĩ kũrĩ mũndũ wahoya nake thĩna wake wathira ndũkamwona rĩngĩ akariganĩrwo ũkamũigua hĩndĩ ĩngĩ ena thĩna. Nake Mika akĩmũria atĩrĩrĩ, umĩte kũ na wathi kũ? Agĩkĩmũtarĩria. Haya, tareke tũigue Mika ũrĩa acokire kũmwĩra. Mika agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndũgĩtũranie naniĩ. Igue gĩtonga gĩkĩoya mũndũ warĩ mũhunyũku, mũndũ ũtarĩ kĩene, akĩmwĩra atĩrĩ, ona bũrũri witũ nĩ ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai, kanitha nĩ ĩrabatara mũthĩnjĩri Ngai. Ti kuona mũndũ atĩ oka online anjĩrĩre kũhunjia ũkamũtua mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ mũronire kinya mũndũ ũngĩ na nĩ mũmuonete mũno Facebook nĩwe ũraturendi, aretwo Bishop, wĩho wĩna kĩremba, kinya araruta kĩremba agĩcokagia akĩaragia maũndũ ta mũndũ ũtaramenya aimĩte kũ na arorete nakũ. Na ciugo icio araria mũtigathikĩrĩrie tondũ ti ciama. Ũcio nake ena gathĩna na nĩ ekwenda arorwo wega biũ. Aruta kinya kĩremba, agacokia kĩremba, nĩ acinĩte njuĩrĩ, na aretwo Bishop. Nĩ mũmuonete mũno nĩ araturendi mũno. Na kiugo kĩa Ngai kĩugaga atĩrĩrĩ, ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Maiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ngai na Jesũ na Roho. Ndeto icio Bishop ũcio araria Mũkũrinũ, icio araria cia Akũrinũ. Ndarĩ akinya mĩcemanio-inĩ ya Akũrinũ acio mũthenya ona ũmwe. Koguo mũndũ wĩ nja ndamenyaga maũndũ ma thĩinĩ, na mũndũ wĩ thĩinĩ ndamenyaga maũndũ ma nja. Koguo no kinya ume nja ũmenye ũrĩa nja kũrathiĩ. Na Bishop Kĩama nĩ ndakwĩra na Ngai, ndeto icio araria itirĩ na Ngai, no herere Ngai na agũteithie tondũ ti njega, no tie gũcambithia rĩtwa rĩa Ngai. Ndaima hau Mika akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgĩtũranie nani, na niĩ ũtuĩke ta ũrĩ baba. No iguo nĩ amwĩra Mika nĩ gĩtonga, ena mũndũ ũtarĩ kĩene, ndũgĩtũranie nani ũtuĩke ta ũrĩ baba, ona ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Icio nĩ indo igĩrĩ, ũtuĩke ta ũrĩ baba na ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, na nĩ ndĩrĩkũheaga mbia 10 mwaka o mwaka. Nĩ anje ciĩranĩro, na mbia 10 nĩ mbia nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Ona nguo cia kwĩhumba, na ningĩ no niĩ ndĩrĩkũheaga irio cia kũrĩa. Tondũ ũcio Mũarawi ũcio agĩtonya atũranie nake. Koguo mũthĩnjĩri Ngai ũyũ rĩ, kanua gake kaiyũrĩte ũtonga, kaiyũrĩte irathimo, kaiyũrĩte ũhonio ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. No nake Mika rĩ, kanua gake rĩ, gatiarĩ na kĩrathimo kĩu, arĩ na kĩrathimo gĩa ũtonga. Na nĩkĩonire kabangie na mũthĩnjĩri Ngai, na nĩkĩo amwĩrire ndĩkũheaga mbia 10 mwaka na irio cia kũrĩa, ona nguo cia kwĩhumba, ona no niĩ ngũkũhe gwa gũikara. Mũndũ ũrakũhe gwa gũikara rĩ, agwakĩre nyũmba ikarage hau rĩ, na akũigĩre indo ciothe nyũmba, mũndũ ũcio ti mũthĩni na ti mwana arahe. Nĩ kuuga mũndũ ũcio nĩ mũndũ gĩtonga, akĩaga kuona ũtonga wake, akĩona ũtonga ũyũ ona ingĩtũra nĩguo itarĩ na mũthĩnjĩri Ngai nĩ wĩra watũ. Na nĩkĩo mũndũ ũrona atuĩka bilionea, Ngai akuma gĩkeno gĩa kũrĩa indo ciaku, ũkahingĩrwo cumbĩ, ũkahingĩrwo cukari, ũkahingĩrwo nyama, ũrĩage irio itarĩ cumbĩ, irio iracama maithori, ũkauma gĩkeno kĩa indo ciaku. Nĩ wega kũigaga Ngai hakuhĩ, no andũ aingĩ nĩ maregaga kũrehe mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ndũkae gũtambũrũkia ũmũhe. Na arĩ korwo Ngai agũteithia ũnyite ciugo ici, no menye bata wa mũthĩnjĩri Ngai. Ũmũhũragĩra thimũ kinya ũtukũ no kinya akũere. Mũthĩnjĩri Ngai ndarakaraga. Mũthĩnjĩri Ngai ũngĩmwĩta kinya kwĩna mbura nĩ egũka. Mũthĩnjĩri Ngai ũngĩmũtũma kwanyu nĩ egũthiĩ, tondũ nĩ ũmũtuĩte. Wakiri ndangĩgũcirĩrĩra ũtamũtuĩte wakiri waku. Akĩmwĩra ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, nĩ ndĩrĩkũheaga. Tareke ndũge kũu guothe, nĩ ũgũthiĩ gũthoma ũhoro ũcio, thome karaini ka mũico nĩgetha ndĩkie. Karaini ka mũico, karaini ka 18 rĩ, karaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mika akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ekũnjĩka maũndũ mega,
nigukoro ndina muthinjiri nigukoro ndina mwarawi utwikite muthinjiri Ngai wakwa. Igwe niki giatuma mundu wari gitonga aige riu ndikumenya ati Jehova ni akunjika maundu mega tondu riu ni ndikije kugia na ki na mwarawi utugite muthinjiri Ngai ena maundu mega no ni kumenya menya ati riu ni gukwagira gukira mbere na kiugo kia Ngai kiuga Mika acokirie agitonga muno kinya andu itura makinegena kinya andu magicoka makinyita na magithi kwa Mika mucii makimwira wewe igire muthinjiri Ngai utongage we wika makimwoya na iguru makimwira tuguthi nawe kia hinya no ni atiriri ungihuthira muthinjiri Ngai na njira iria itagiriire ona kuhoere kirathimo gitikinyanagira ni kuhoya yes tondu woka no ikama undu maria magiriire muthinjiri Ngai ucio kuhoyagira muthinjiri Ngai ucio oyaga moko na iguru ta imagine ona ringi ndari ekiraga thogithi gaku ndari anyuaga soda gaku muthinjiri Ngai ucio ni wa bata muno bururi witu ngigia na muthinjiri Ngai micii itu igie na muthinjiri Ngai ciana citu igie na muthinjiri Ngai tamenyai bururi wahona ciana ithome na irekie itiguthie bangi-ini tondu wa kuregana na uthinjiri Ngai nikio murona kinya kwina andu maraiga tuhande bangi twendagie bangi ndamwira atiriri ni kura murite neo ni njira ya gutwara ciana citu njera iyo ni njira ya ciana citu kuraga atumia kurega kuhikania hoyai Ngai amuteithie nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na ngoro yakwa ikoragwo na thayu na ni nyendete andu othe ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku tondu guti undu muremaga hunjagia haria OTC ugiuka haria OTC stage ni ya Murang'a ni ukungora ugiuka muthenya wa Wednesday ngoragwo kuria office handu hetagwo Nyamakima no nyite wega tondu andu makinyaga OTC mukarugama haria bara ukahuraga thimu ati ndiragwetha hana ndirakuona ngoragwo muthenya wa Wednesday ngoragwo Nyamakima ugiuka Nyamakima kwi ngari cithiaga na ikuru cietagwo Molo Line house Molo Line hari kuagira ni hari building etagwo Molo Line house ugiuka wingire kugwa bate iguru piu ngorofa ya mwisho ukirike stairs heka murango kuhitukaga koragwo na osmen wambate iguru piu kinya ngorofa ya mwisho ya gatano ugikinya hau murango ucio nikuo ngoragwo muthenya wa Wednesday kuma thaa 4 na tondu andu makoretwo mari aingi muno no we wokageria gukaga tene nigetha ugathi tene tondu tariu muthenya Wednesday wengi ndaumaga office akwi thaa 6 cia utuku ni andu kuingi ukatene na Ngai ni ukurathima andu mokite makauma kunene tondu Ngai ni areka andu makajuria gwika atia ngia na muthinjiri Ngai ona ungikorwo nduhota gukinya kwi mutungatiri waku ukamuhe mathina maku ucio ti muthinjiri Ngai waku we ni kanitha wihuragia koguo ni wega ugie na muthinjiri Ngai na Ngai agwike maundu mega reke ngunengere namba ya thimu nigetha ungiura no uhure na mbeo na namba iyo ni nyendaga ukamihura mathaini ma rucini no tuko ona muthenya no uhure no sana ni nyendete rimwe guthikiriria maundu ndi fresh wega rucini utana noga meciria na ngahota kinya kuigwa roho wa Ngai uria kunjariria namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 joke ngwire atiri ni kuri andu ningimenda kundumira kindu muthiaga mugatumana ritwa riri ugathie yagwitia ritwa mwikiraga Reverend Maina wa OTC tariri uria tari kubatithio ungitua gutuma irehaga Wilson Muthondu Irungu na ni muranjirire ngwetage uguo ni tondu wa Ngai ro murathima na mwike maundu mega Saturday twikuria Meru mahoya ma gugu Nyeri no ngumwira ni ndeti cigana ni ndeti 30 na muno tukahoya na ndumiriri ria ngoretwo ngiumagara ngitwaraga ungiota kunjikagira ngari maguta hote guthie ni ndutete biu na ningenete ni andu aria mananjikirira ngari maguta no ndukariganiro ati no turathi na mbere na gwaka kanitha wa Ngai kigongona kiria Ngai aigire ati aria othe megwaka ni mekuona uria Ngai ekumekira na ntondu ni Ngai waugire ri na kigongona ki hauri ona aria makite ni ndimoi hau tukinyite tutire tuonana na nikiambatite kigongona onawe uka tondu ni ukuhonerio kigongona-ini kiu nigetha gikwaragiririe Ngai akurathime na gwike wega ugisupport ona tuhote gwaka kanitha ucio wa Ngai turawaka haha bypass ya Rwai na ni kanitha mwega kanitha muthaka Ngai amurathime na mwike maundu mega asante. Alright. Muroreri wa Barothi wa Thayo TV hau neho tugukinyia na Reverend Maina wa OTC guhoka na waigua horo na horo ucio wothe no wa gukinyira
riwe ni ukwebanga uguo waigua umenye kana ni ukurumirira kana ndukurumirira gaida kuringagiriria ni riboti ya gukinyagiria ngurekiria na kuga ni gukuhete uhoro wigie kuria Marereni akuria mwana wa Malindi project ya shiringi 350 by 100 mugunda ukomeire highway uria utigetie broti mugwanja ndakura ni inclusive of title deed kerio gwika icio mugwanja wacihitia niĩ kaendie kĩndũ kĩngĩ ngũigire Malindi koguo we nĩ ũgwĩbanga wĩhĩka hĩke tou mũgwanja woe nĩgetha ũkorwo rĩ party andũ amekũigithia kũrĩa mwana wa Malindi broti mũgwanja peke yake deposit nĩ 50 igĩrĩra icio 50 icio ingĩ wĩhokere Ngai thĩinĩ wa mĩeri 3 ũkorwo gĩkathi haithĩ ti hega oya namba ĩno ngũikĩrie mabu British project inaitwa Mana Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited 0798 008 008 kana yakahura 0729 870 870 gugete 830 na 870 822 0729 870 iyo niyo namba ya Fred Kahura ungega kumunyita nyita ungega kunyita muhurire horo shukuru mwega itigarite mugwanja hika nacio horo shukuru mwega. So God bless you so much, thank you so much. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washo, wewe ndio ulifanya nifike hapa.